Karata ka uteti wa ngwatanĩro cia ciama gathiĩte ona mbere kwarĩrwo. Ngwatanĩro ya Azimio One Kenya ikionekana kũgũmĩrwo nĩ matuĩka matatanyĩtwo. Ũmũthĩ makiria ma Ambunge 30 a kiama kia Jubilee maumanagia thĩ na President William Ruto na munini wake Rigathi Gachagua ũyũ arĩ mucemanio wake ihinda-inĩ rĩa ciumia igĩrĩ. Ambunge aya makiiguanĩra kurutithania wĩra na thirikari ya Kenya Kwanza gũkinyanĩria agenda ciothe bunge-inĩ. Mũmbunge wa Guthukio Sabina Chege ũrĩa uma gĩikaro-inĩ gĩkĩ augĩte kũgerera rũrenda rwake rwa Facebook atĩ bũrũri nĩ mũnene gũkĩra mũndũ o wothe, nake mũmbunge wa bunge ya Afrika ya irathĩro Kanini Kega akauga nĩ mohanĩire na President na munini wake na rĩu nĩ mekurutithania wĩra amũteti ndũrĩ ũthũ wa gũtũra. Angĩ a Ambunge arĩa mauma gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩ John Waluke wa Sirisia, Yusuf Hassan wa Kamukunji, Kwenyathuku wa Kinangop, Amos Mwago wa Starehe, Irene Njoki wa Bahati gatagatĩ ka angĩ. Naona magĩcenjagia mũrũgamo wao, mwandiki munene wa kiama kia Jubilee Jeremiah Kioni augĩte ndanamenyithio ndeto ĩgiĩ mucemanio ũyũ. Tutiathurirwo tukenage, twathurirwo tuteithie andũ mathĩna mao. Yes. Ni ũhoro wa andũ kwenda gũthiĩ nĩ mathiĩ. Andũ arĩa marĩ nja wa ũtongoria nĩ wene kiama na nĩ waingĩ. Arĩa tũkoraga Kamukunji na kũrĩa kũngĩ makoragwo marĩ 100,000 kana 50,000, no atongoria nĩ anini. Koguo wathiĩ ndũgecirie nĩ hagũtigwo hatarĩ ndwetere maboko. Kuringana na watho wa kiama kia Jubilee arĩa mathurĩtwo rungu rwa kiama gĩkĩ kana kwamũrwo matibatie kũnyitanĩra na ciama ingĩ, kamĩtĩ ya igũrũ ya kiama ĩtaiguanĩire na kũrĩ mũndũ ũngĩagarara watho ũyũ no ahamũrithio kiama-inĩ. Ĩndĩ mwandiki munene Jeremiah Kioni augĩte gũtirĩ mũndũ gũtacũkĩrio ikinya o rĩothe. Tunaweza kaa chini, we can start talking about disciplinary matters, but it is also a waste of time. What are you dealing with a grown up mtu who is abandoning his people while another child is not going to school? What is more urgent is to think of how the children can go to school. It's not for us to sit in boardrooms taking disciplinary action against people who have decided to be responsible. We are not in the mood of punishing people. We have taken a conscious decision to allow people to follow their conscience. Mũthenya wa ira President nĩ aracemanĩtie na ambunge amwe na maseneta a kiama kia ODM arĩa meteteire makiuga o maratwarĩtwo nĩ mabata ma arĩa mamathurĩte, ũndũ ũrĩa ũkomithĩtio nĩ kiama gĩkĩ. Njatũkano ĩno ĩkĩiga hatĩka-inĩ ũrũmwe wa ngwatanĩro ya Azimio. Kiwa wengine wananunuliwa kama kuku sokoni, wananchi watawajua. Mũthenya wa rũciũ gĩikaro kĩhiũ kĩa ngwatanĩro ya Azimio nĩ gĩtanyĩtwo kaunti-inĩ ya Machakos. Kĩũria kĩnene arĩkana ambunge ya Jubilee na amwe ya ODM nĩ magekinyia na kana makiria ma ciama 20 iria ciũmbĩte ngwatanĩro ĩno nĩ igwĩtiria ihokanio iria igũmĩire Azimio. Any leader is not again an agenda item for this meeting. Na chama cha Jubilee will not work with Kenya Kwanza. We want to ensure that people are fed. Giribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.